Niĩ njaragia haha mũkona tarĩ bunjo cia ũnyĩrĩ ndehete haha, no nĩ mũgoka kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ĩhũthagĩrwo na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũma. I think mwarĩ o haha ngĩũka kwĩra ndungata ĩyo njĩraga atĩ nĩ kũnyararithio ĩkũnyararithio nĩ andũ a TikTok, ĩgĩciragia nĩ ngumo ĩretha. Arĩa macũthĩrĩirie Sunday nĩ muonire harĩ baadhi wengine wa watu walienda kwake kwa kanisa, nĩ muonire na magĩthiĩ angĩ mekĩrĩte marĩ na tũbahasha, na bahasha rĩ ti mbeca ciarĩ ho, bahasha ti mbeca ciarĩ ho, bahasha yekĩrĩtwo arĩ miss, ĩgekĩrwo tũmaguta na ĩgekĩrwo kondomu kanitha-inĩ, kĩgongona-inĩ, kĩgongona-inĩ kũrĩa Ngai ahunjagio, kĩgongona-inĩ kũrĩa Ngai ahonanagĩria, kĩgongona-inĩ kũrĩa Ngai arĩragĩrwo, kĩgongona-inĩ kũrĩa kũhonanagĩrio, madhabahu-inĩ nĩmo anengereirio indo icio cia mawaganu nĩ one of TikToker. Mbere ya ashirika arĩa arĩithagia na mbere ya andũ arĩa atungatagĩra, akĩreherwo kĩndũ twĩtaga mĩbira ya kwĩji protect hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragana. Iyo ni kumaanisha je athio na mbere na kwagana nĩ mamũtambũrĩte na style ĩyo. Koguo araheo tools cia wĩra ũrĩa andũ aya macũthĩrĩirie makona nĩguo atresete kana atĩte makĩria. Tondũ andungata iria ingĩ-rĩ cirehagĩrwo Bibilia arĩkĩo kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo arahe andũ makahũna. Ũyũ wareheirwo indo icio ũraigua ngĩgweta haha mbere ya ashirika ake, na akĩrwo nĩ gift na agĩcitumũrĩra mbere ya kĩgongona. Hii ni mchezo mbaya sana adi, na sijui kwa nini Mungu amenyamaza hivyo, sijui kwa nini amenyamaza sana, na vile huyu mtu hampereki vizuri, huyu mtu hapereki Mungu vizuri, amemwaibisha kabisa kabisa. Ona nginya arĩa angĩ-rĩ matiretigĩra kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndathiaga kũu kũgathĩrĩria wĩra wakwa kanitha-inĩ. Matiretigĩra kuga atĩ ndathiaga kũu-ĩ niĩ kũgathĩrĩria kambuni ĩrĩa ndutagĩra wĩra kanitha-inĩ. Na kaĩ Jesũ ũrĩa wahũraga andũ makĩruta biacara kanitha-inĩ rĩ athire kũ? Jesũ ũcio wandiraga na arĩa marutaga wĩra kanitha-inĩ makĩhũraga biacara rĩ, akĩoya rũcamio akĩmarutũrũra rĩ, athire kũ? Ngai mũtikĩmwethe oke one kanitha-inĩ yake ĩtuĩtwo bituko na sarakasi, atĩ nĩkuo mũraherwo silaha cia kwagana mũthiĩ na mbere na kwagana. Tondũ andũ arĩa mahũthagĩra indo icio rĩ matijaragi, no ahũthĩre anybody tondũ ena protection, no ahũthĩre anybody mũhuro wa riũa tondũ ena protection. Kũu nĩ kuonithia atĩrĩrĩ, andũ aya matiragũkua ta ndungata. Na I told you, ndakwĩrire andũ aya magũgũkua, magũkũhakithia ndoro, nĩ magũgũconorithia. No waugire we ũikare TikTok wone mbia, we waugire ũikare TikTok wethe mbeca, na bado andũ aya wamahingũrĩra mũrango
Adoe wa mahingure la mulango kitakulamba. Jesu ikariri ogiteine giake agikwirorera. Ihinda ria kerea mahasira. Tutikahota kumukirithia. Ihinda ria kerea hasira tutikahota kumukirithia. Hende ria kanjania nawe. No wone tatarona uri urekithia injiri. No one no wone takirete tataramenya ni ati ureka. Dona nginya choku mundu wina miri ya wira uria rutaga. Newe uroka haha kugweta maritwo matagire ni gukorwo makigwetwo ati ni ngoma uramuingatira thiini wa kai. Woi. Ukiugaga ati ume tuma bomu. Tutume bomu watu wa comment section. Tutume bomu. Tutume bomu. Na mundu ucio wakora akiruta wira ucio atadisaidiwe mwenyewe kutiga. Ono tidi ukiuga ume tuma bomu ama nini. Kama ye mwenyewe hajaamua kuacha hilo jabu. Umepakisha jina la Yesu matope. Na tondu ndirona nginya ni muratwara andu borithi moka maria. Ndiri na roya. Ndiri na roya. No riri. Ni tuheshimuretwa ria Jesu we. Ni tuheshimuretwa riu tondu ni inene. Tondu no ri urakihuthira na ni uramenya no ri no ri kioguo rauga rike. Wari hakithia gikoniki. Wari conorithia niki kuri andu anduriri. Wari conorithia niki kuri andu anduriri. Gai. Heragwo waka haria kuiria gietha ngumo. Waka haria kuiria gietha ngumo. Ona ithue. Tuko mwira ma. Meri etoraga. Ako ni tugathirira bara ine. Leke tugathira. Tukiragwo. Rucia rugamaga haha akaria ma. Tondu ma noyo we gugukura ukombo-ini. Na no nyende kumenya who is your father? Who is your father? Yacio twitaga mamenta. I? Tondu atungatiri aria aingi matari na mamenta guku ri nio maracambithia injiri. Tondu wina baba ukiwa na baba hapa utaaibika kumuaibisha kuongea mambo zingine hapa. No tondu mutienda gukorwo na baba uragukania ri urenda kwirugamia we wiki witwo bishofu. I am the founder of this church. I am the Jesus. We. Tondu korwo wina baba ugukanagia ri kuma riria waingirire ha TikTok ini ri ni ungimuiguite ni ungimuthikiriirie no kaigua tondu nginya andu ma nginya andu matari ahonoku ri ni marona njira iria ugereire ni irapotosha. Njira iria ugereire ni irapotosha. Cuari ni irapotosha. Ti kuiga iraiga maundu wega. Ni guthukia biu irathukia na guconorithia uthamaki uyu. He. Jesu. Haisuru. Haisuru.